Kaunti cia Laikipia na Nyeri nicio inyitete ogeni President William Ruto nduko-ini yake ya mbere ya icera ria kirima umuthi agithurima waki wa thoko, waki wa nyumba cia thogora wa thi cia thirikari, waki wa irathi mathukuru-ini matiganite, undu umwe na uruguria wa tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũra-ini. Unaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. President akioya mweke uyu kwirira gitaro kia gatagati wa gutigwo na thutha tabarĩra-ini cia ũthii wa na mbere thutha wa gukorwo atakinyithitie maguru gitaro-ini giki mieri 6 kuma kuhagurwo kuria wari munini wake Rigathi wa Gachagua. Mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Ruto athiete na mbere kuga tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya President Kenyatta na iria kũrugoria ciothe gũtirĩ rĩrũgama rĩrĩ nao arĩa marĩ athiriti a Gachagua makioneka kuororohia mĩrũgamo mĩritũ ĩrĩa makoretwo nayo kũrĩ President. Ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii muniulize mimi. Nĩithuĩ twathondekire thirikari ĩno, rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Naona thengia wa gwĩthema kũhutĩria mũingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩathatirie ndũgũ yake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua, mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩonekete gũkania ng'ethanĩri ao igũrũ rĩgiĩ gũcogera mũingĩ na kũmena thirikari ĩrĩa macagũrire. For us in this region, we want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi, sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko. Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutai wakuje na wale wengine wakuje na kina Upia Wandai hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya. Ona kũrĩ ũguo kĩũria kĩgiĩ tabarĩra iria arathũrima na gũtwarithia na mbere ta ĩno ya ũheani wa taitũ itũra-inĩ rĩa Mwĩcwĩri, taitũ irerĩkana gũkorwo ciaheanĩtwo hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka wa 2017 nĩ Uhuru wa Kenyatta igĩkĩra mageca icera rĩrĩ na mũthĩ wa mbere. Ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title, leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Tutigire ndambago orire yagwa thi twira tutigane nayo, na mutumia mũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũire, na mutumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha, tuikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Mũthenya wa rũciũ President atanyĩtwo kaunti-inĩ cia Meru na Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rumoro kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.